muturire witu ukorwo ugithie tuna mundu gwitwo Reverend Benson Moya guku thiini wa studio citu kuma kura mwena wa NBA Church kuria mwena wa Karatina niwe ugukorwo agitukinyukithia ikinya wa ikinya nigetha tugie nondu wa kuririkanio tugie nondu wa kumenya na tugie nondu wa kuiganira na to kuiganira gwika na kuiganira na maundu-ini mathi kuiganira hari kiugo-ini kia Ngai ria gitwirite tukamenya ati ihinda ritu riakia no rigakia na mwathani akorwo agituma maundu makiagire no mbere da tukimenye Reverend akihana atia. Good morning. Good morning to you. Uhoro waku wakwa ni mwega muno niguo na ni ndagikena ni gukora gukorwo kiri na thayu niguo ona ni ndoka thayu niguo na ndakiuma kuria itura ritu ria Karatina kuria tugitungatagira Ngai toguo igwa jitagwo Reverend Benson Muya mitambo-ini majita Reverend Benson Blessed niguo ndungataga na kanitha witagwo Blessed Nations Assembly niguo witagwo BNA Church kuria Karatina urio hau njira ya Karindondo kurigania na the Meat Paris wauga Meat Paris andu aingĩ nĩ moĩ rĩu hau hau okay yes horo cio kĩrĩ mwega nĩ ndoka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ũkĩhe andũ aya a Ngai mwĩhoko na gwĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩgĩa na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ ũhoro ũrĩa wa bata mũno andũ magĩrĩire nĩ kũmenya ma kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩ ũkamenya ma ĩyo ĩgũkũrĩa ũkombo-inĩ na ma imwe tũbataraga kũmenya rĩ riu nĩ teo wagwetera andũ aya atĩ nĩ wagĩire gwĩtĩkĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo wĩtĩkĩre atĩ Ngai atũmĩte ũkorwo wĩ gĩkĩro-inĩ kĩu ena gĩtũmi gĩaku gĩake mwene na coke ũmenye atĩ hĩndĩ ĩyo akũigĩte gĩkĩro-inĩ kĩu hena wĩra arakũrutĩra tofurĩ ndakũigĩte ũguo o tũhũ kũrĩ hĩndĩ Ngai aigaga mũndũ gĩkĩro-inĩ fulani akĩenda kũmũthondeka akĩenda kũmũharĩrĩria wagĩrĩre makĩria na hĩndĩ ĩyo Ngai aragũtithia arenda ũtithia hanini agũthondeke wagĩrĩre makĩria rĩ nĩ andũ aingĩ magĩteagĩra mwĩhoko na makona Ngai ta mamenete Ngai ta matiganĩirie karĩ niĩ ndatigirwo na thutha twathomaga na ngi na rĩu ndĩmuonaga maũndũ make mega gũkĩra makwa twakũrire hamwe rĩu ndeto icio ciothe rĩu cioka thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ igatũma andũ aingĩ mate mwĩhoko wa mũtũrĩre no rĩu ũmũthĩ rĩ tutigũkĩrora maũndũ macio nigetha tukĩhe andũ aya mwĩhoko mahote kũhota gũkinyũkia na twĩ matukũ-inĩ mena competition muno it's very competitive na nĩ kũrĩ competition ĩrĩa njega healthy competition nĩ kũrĩ competition ĩngĩ very damaging ĩtangĩgwaka na by the way nĩ kuma nginya ũteti-inĩ maũndũ-inĩ mothe nginya ũteti-inĩ nginya mĩciĩ-inĩ very bad competition ya andũ kwĩringithania kwenda gũkinyĩra ng'ania nĩguo na mũndũ no ahotome ihinda rĩrĩ na no igue wĩ thĩ rĩu kĩhinda kĩu rĩ o toguo ũroiga rĩ competition nĩ njega but nĩ kũrĩ competition yo toguo ũiga ĩrĩa ĩkoragwo ĩ health ĩkoragwo ĩ genuine such that we ũgĩteng'era rĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu rĩ we ndũreguraria thĩinĩ waku ndũreguraria hĩndĩ ĩyo na ndũrenda kũguraria mũndũ ũngĩ tondũ competition ĩrĩa ĩtarĩ ya biũ rĩ ĩrĩa ĩtirigagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga gwĩtĩkĩra atĩ we wĩ hau kwa ndagĩka ĩyo rĩ ĩkũrehagĩra roho wa wũiru wagĩa roho wa wũiru rĩ ũkaga gũtigithũkania hĩndĩ ĩrĩa ũrateng'era nĩgetha ũhote kũ achieve goals ciaku na hĩndĩ ĩrĩa ũrateng'era ũkĩenda gũcindana na mũndũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũrateng'era ũ achieve goal rĩ Ngai nĩ arũgamaga nawe na nĩ akũheaga support no ngĩkorwo ũteng'eraga nĩgetha ũhĩtũke mũndũ fulani nĩgetha ũkinyĩre mũndũ mũna nĩgetha ũhanane mũndũ mũna ona kũngĩhotekeka ũĩke makĩria yake no ti tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrenda no nĩ tondũ nĩ kũgĩire na wĩiru thĩinĩ waku ndeto ĩyo nĩ yumĩrĩirie andũ aingĩ makaenda gũkorwo na depression makaenda gũkorwo na mathirĩ kau kwenda gũkwĩra mathirĩ marĩa andũ mena mo ndagĩka ĩno rĩ matiendaga gũcemania na mabata marĩa marĩ matiacemanagia na needs ciao ĩkĩrĩa ũraigua atĩ ũmũthĩ nĩ batiĩ kĩna matiĩkaga ũguo tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ marenda yani macemanie na mabata ma o mũthenya amwe macemanagia mateng'eranagia ũkambindwo gũkinya nginya gũkomba nigetha ũgĩe na kĩratũ ũronire ng'ania nakĩo
sustain muturire utangihota no uingirie level-ini ingiritwo ni mundu ungi tondu level iria andu makoragwo makienda kuingira ri gutire wiriragiria kuingira level itaingiritwo ni mundu ungi ndukerireria umuthi kwihumba kindu gitahumbitwo ni mundu ungi uronete nakio ni mundu ungi ndironete ena gacuiri ta kamwari wa ngethe riu riria ndiramuonire uguo ndauga ati nawe niguo kimera giki kathanjiki uria wothe ingika no oronani akandigirira ndinako riu gikiro kiu kiambiriria ugekorera riu ni waingira laini njuru muno utangihota kuma na kiria ugwati ukoragwo wirira nije tukurika kiugo-ini riria urarora tondu kaingi tutimenyaga taru Reverend Benson ndiwe muturire waku in details that is ndiwe wena sources cigana cia income ndiwe pesa ciumaga ku you know kuguo kaingi twirigithanagia na andu na tutioi miturire yao niguo tutioi ona niguo ndaigaga hendi ndiwe mbeca ici ciumite ko direka maundu maya nacio ri ni ndicirutite ku you don't know the source of my income na ndui atiriri mbeca ici ona ndarikia kugia nacio ri ni maundu mariku ndirekite nigetha in fact ndui thogora uria mundu ucio arihite na uria arariha hihi nigetha ahote gwika maundu mau areka ungirore thogora ucio kidogo ni ugwikorera ni waringwo ni itha na wakura maundu maku mahitana to nigetha ukavara kagap karia mundu ucio arakavite nigetha ahote gukorwo we ni ahota ku accumulate ni acokaniriria kiu ahotete gucokaniria nigetha ahote kugura mutoko ucio ahote gwaka nyumba iyo ahote kwihumba nguo iyo ahote guthomithiria ciana ciake thukuru iyo uiguaga ciana ciake ithomagira na ahote gukorwo na muturire wa standard iyo enayo ni kuri thogora ukoragwo urihitwo ni mundu ucio na we tondu ringi ndukiri karaini-ini kau ga gukuhotithia kuriha thogora ucio uhote kugia na kindu kiu na njira ya kihoto ri ugukubindwo atia ukubindwo ugerie gu cover up the gap when you are trying to cover up ka gap kauri nigetha ndugakigere ga process ini kauri ndugikoragirira riu no waingira gikiro-ini kirito muno tondu riu hau either uthii ugakioya kindu kiene either ugerie gukioya kindu na njira ira itagirire kana ugagikombe na in fact una kaingiri ni kuhikika andu mahikikaga that is ta hiyo ngehe kahinda tondu kaingi njugaga ona ni kwiragwo ungihanda mbegu muthi ndungigetha muthi niguo tokoro ucio rona gikongo we ahandite o gabere gaku na riera riria kiria round mbegu iyo ni yitikira ikora tiri mwega tondu ni maundu ni maingi muno na kaingi ona we hau etagwo atia iyo comfort turaria kana kuiganira hau kwamba gwitikira atiri witikire uiganire hau mundu ndaturaga situation-ini ya thina tene na tene nduturaga situation-ini ya thi tene na tene no ni kuri kihinda wambaga gukorwo Ngai ahanite ta kuigite thi no ti ati ni arikitie nawe ni he kaundu arenda gukuhaririria ni tugukona nginya thiini wa mandiko arenda guguthondeka nigetha we ugikura ri ugikinyukia kuma hau uriri niguthie ukinyukie riu ukuite anointing ya Ngai ukinyukie ukuite grace ya gugukua gukuhotithia kuingira gikiro-ini kiu kingi na hekaraini wokira mwari wa ngethe kega muno wagweta uhoro wa mbegu thiini wa muturire uria tuturaga ri uria wonaga miti ihana githaka itaiganaine na ringi ona ni type imwe ni miti ya mukima ni miti ya cinda no ndiganaine utungu ndiganaine uraihu ndiganaine tamerire na ciothe ri ciahanditwo kimera kimwe number 2 we no ukorwo ni ri ngoragwo ndi mbegu ya mboco na we wi mukandania mutingikura at the same rate tutingikura hindi imwe na tutingiheana maciaro hindi imwe tu ungiheo mbegu ya mboco na ni ngiroya mukandania njiro thi wikire mbegu iyo tiri-ini na we wikire tiri-ini in fact no ngirora mimera iria yoyaga kahinda gukura ri niyo matunda mariagirwo gwa kahinda karaihu mariagirwo ihinda iraihu na reke ngwire mukandamia kana muembe kana mukorofia wa avocado wa koma iyo twike riu no wambirie guciara ndugakora mundu urimagira
warikia ni ati ukorage kwanyu mutore wa kwanyu hari ati ndathie kurimira mi avocado gwitu gicagi ati riu baba wanyu ri akwire ati ari rawe avocado umuthi ndirenda weke uguo ri ndirenda wikuruke mi avocado ini ndirimagirwo yarikia kumera ni uguo kumera yarikia gukura mathangu mayo maria irekagia nimo mekaga kindu gitagwo moshing numo magiragia ria riria rikuraga kuu rikure tondu muti uyu ni wahairwo ihinda ndwetikirire ati wambie guthethukirwo ta ati mboco turahandire ya Wairimu na riu twina mieri 3 ni turagethire turahandire ngano twina mieri 4 ni turahurire riu andu mangitaukwo na magerie kwigerekania nginya ona nature indo iria tuonaga na maitho miti yo tuonaga no matige guthethuka na mundu eyuria atiri ikoragwo ndi mute muthemba uriku wa muthemba gani tukorwo ndengeranagia na sonis nawe ni muti uria ukuraga na ihenya na nie ndagerekanio na muti ucio riu andu mangitaukwo uguo ri tungithie wega na makore miturire yao ndiri na thina niguo thite na mbere goko thini wa Kameme TV tukira muthingi witu wa kindu gigwito ndireti wa muthenya wa muthori horo wa gwitikira muturire-ini haria uri na tutiraiga witikire uikare hau na uge ni gwathongomani ukorwo wi thini wa comfort zone na ni tukwari horo ucio tondu he mundu witikagira akaiga ni haha ni ho ndakinyire aca ni ukigeragia ukamenya wihenya-ini riaku na ndukurigithania na mundu ungi nigetha uikare ona ugikaga maundu ma gwicenjia o kahora thikana ino ni thabari by the way all of us na mutaru mugithi wa kura kure ni uthiaga ukarugama stage itiganite riringi ugathuka kuo ni tukwaria maundu mau mothe na ririkana ndirio na Shekeri haria thini wa *317 hash rego konge kunengereria na wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure between box number 1 all the way to box number 5 ni ugukorwo wina mweke wa kwihotanira nginya ciringi 500 *317 hash wikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure between box number 1 all the way to box number 5 ciringi rio kwihotanira hau thiini ona no ukore nginya ciringi 500 twina hotani eri thiini wa ikereka riri aria ngukorwo ngigituga nao kana ngukorwo ngikimanengeria Shekeri icio haria thiini wa M-Pesa yao nao cerehekea na dhahabu matirenda utigwo na thutha ni Dhahabu Lands Limited magikuhe mweke wa kwihotanira ngari iria urehotanira ni muthemba ta kindu gigwitwo Probox ngari ta Fielder ngari ta Mazda Demio na urehotanira na njira ino wari ha broti yaku o hari ciringi 10,000 uraheo ticket imwe ukaingira thiini wa draw uguo ni kuga we urathi na mbere kuriha kana we uremereirwo ni kuriha broti yaku ru wina mweke wa gukorwo ukiingira ringi thiini wa draw kana ukiingira thiini wa draw na bo ngienda kugura broti na uingire draw ihinda nirio riri oria urariha mbeca nyingi niguo urakigea na ticket nyingi cerekea na dhahabu irathi na mbere nginya mweri 30 kana 30th of November mwaka uyu kuguo hena mieri ingi ta iri ya gwitindika wega mwago makiria ni ati no wihotanire holiday na mwendo waku muthikora mwena wa Masai Mara kana mugetha mbere na macumbi kuria Diani o muthenya kuri na iheo mwaki ta airtime kana shopping vouchers ohoro makiria no mahurire kugerera 0707 177 177 ni uhurire Dhahabu Lands Limited kugerera 0707 177 177 ikamituke wirumirie ngari yaku ni sherehekea na Dhahabu leo nigetha ukorwo gikihotania ngari kana mikahoro ya iheo iria ikirikuo o muthenya ni twacokereria thiini wa ndereti tu muthenya wa muthi he bata kuiganira ona kiugo ni gitwiraga maundu megie gukorwo tukiiganira ndona ni wanyita kiugo uguo niguo ni ndanyita kiugo nigetha ni wega kwarira andu muthingi true na muthingi uria mwega na wa gutura ri ni uria wothe obesitwo thiini wa kiugo kia Ngai ni undu kiugo kia Ngai gikoragwo gikuite anja ya maundu maria mothe tukoragwo namo ni manyu ya muturire niyo manyu ya muturire iria Ngai witu atuhete true na korwo andu mahota gutaukwo ri gutire situation ona imwe wanekorerera thiini wayo gutari mundu ungi wa mihitukire thiini wa maandiko na areke kumihituka ri Ngai akimuhe solution na akihota kumira uguo ungioyaga kiugo kia Ngai witikire gituike uteithio waku ri
ni uri hotaga kumira thini wa horo cio riu gwenda tuthome kigo ki haha gi thini wa Samueli wa mbere First Samuel chapter 9 and verse number 26 na 27 First Samuel chapter number 9 verse ya 26 na 27 niguo no turomere ndona wina kirikaniro yes reke ndigithome kiwikaga atiri nao makiroka gukira rucini tene na gugikinya ati riria gwatuire gukia Samueli agita Saulu kuu nyumba iguru akimwira atiri ukira niguo ngumagarie withiire Saulu agikiarahuka nao eri we mwene na Samueli makiumania magikinya njira-ini hau andu mambe makururire makiumania magikinya njira-ini muhari wa 27 na riria maikurukaga makinya muthia-ini wa itura riu Samueli akira Saulu atiri tera ndungata yaku ihituke ithiage mbere itu nayo igikihituka no riri we amba urugame hanini hau uri nigetha nguiguithie uhoro uria Ngai oigite. Just pause eterera just pause a little while oguo danero aikare hau tene na tene handu wa gweta abohorere koguo tutirenda guka twire andu momiririe mature thina-ini wao tutinoka gwĩkwĩra andũ atĩ momĩrĩrie metikire situation iyo atĩ niyo riu me thĩinĩ wayo magĩtũre permanent no nĩ tũrenda tũmere atĩrĩrĩ no gwa kahinda kanini rimwe mũndũ ambaga kwĩrwo arũgame andũ aya mũndũ gwĩtwo Sonisre moima nyũmba ĩmwe na moima marĩ andũ atatũ moima Samueli ndungata ya Ngai na niwe mũnabii wa Ngai moima Saũlũ na ngombo ya Saũlũ ndungata ya Saũlũ oguo matwaranĩte andũ atatũ na andũ aya marĩkia kuma nyũmba rĩ rugendo makũra hamwe hau rĩu nĩho ndĩrenda twambie kĩhumo kĩa mathĩna marĩa makoretwo ho rĩ nĩ andũ arĩa maumanirie hamwe mwakũrire hamwe yani you had the same starting point true in life kana hiyo mwaciarirwo mwakomo that is hamwathire thukuru hamwe ni mwari na kiambĩrĩria kimwe mwambĩrĩrie hamwe mwari na kiambĩrĩria kimwe mwari kiambĩrĩria gĩa gĩcagi kĩanyu rĩ no kimwe atĩ ũyũ rĩ ithe tu haha rũgongo rwa gwitũ nĩ wa haha mũrĩmo wa gwitũ rĩu kiambĩrĩria kĩa mĩtũrĩre rĩ o andũ kũrĩ andũ mambirie nao ta rĩu nginya thaa ici nĩ wagweta kaũndũ ga ũteti kũrĩ andũ mambĩtie hamwe o ũteti-inĩ nginya ũteti-inĩ kana nginya nĩ ũtungata-inĩ torĩa rĩu ndĩ ũtungata-inĩ thaa ici nĩ mũtungatari metĩtwo hamwe kũrĩ andũ twetirwo hamwe ona twambirie hamwe oro nawe rĩ ũtangathi-inĩ ũyũ no memerekia rĩ kũrĩ andũ mwambirie hamwe but right now matigĩtwo thutha kũraihu ona mũtirĩ level ĩmwe na he mbere na kũrĩ angĩ rĩu ningĩ rĩ makĩrĩ mbere yaku andũ aya makũra hamwe rĩ na mambia thabarĩ hamwe rĩ Biblia yuga makĩingĩra njĩra-inĩ we are in the journey of life twĩ thĩinĩ wa barabara ya mũtũrĩre maingĩra barabara-inĩ kwĩ kũrĩa mathiaga na macokaga itũra rĩrĩa Saũlũ oimĩte rĩu Samueli akiuga reke ngumagarie thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ andũ nĩ magĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ ndũkoragwo wĩ wika nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo akumagarĩtie you have a guardian angel nĩ ũrĩ mũraika ũkumagaragia akamenya atĩrĩ ngũkumagaria nĩgetha ũgere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngũkumagaria nĩgetha ndũkore augire Saũlũ erirwo atĩ nĩ Samueli tareke nĩgetha ume nyũmba ĩno rĩ ũreke niĩ arĩ niĩ ngwĩke atĩa ngumagarie point number 1 thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ no ũkumagaragia mũtwaranaga nao nĩ ũrĩ warehe Ngai gatagatĩ-inĩ gaku kanjane ya mũtũrĩre ũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũĩ njĩra ya riumĩrĩro rĩ ingiumĩrĩra ha ngacĩre ingiumĩrĩra ha biacara ĩno yakwa ĩrũgame ingiumĩrĩra ha family ĩno ĩrũgame ingiumĩrĩra ha ndũngĩhota kumĩrĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũtarĩ na mũndũ ũrĩa ũrakuonereria njĩra ĩrĩa wagĩrĩire kũgerera nĩgetha umĩrĩre the right path ndũkae kũgera mwena wa irathĩro na wagĩrĩire gũthiĩ ithũĩro na wandirikania he rwĩmbo mũini-inĩ rĩa kiuga atĩ nĩ ngenaga ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku na nĩ arĩ vaci augaga atĩ rĩrĩa mũndũ e werũ-inĩ no aturure
aore njira weru-ini ti kwe kaingĩ rĩu twari horo wa mũndũ kũiganĩra rĩ nĩtũramenya kũu kwĩ mathĩna nĩ werũ-inĩ mũndũ akoragwo ndũkoragwo wĩ werũ-inĩ rĩ rwĩmbo rũu rũinĩtwo atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ mũndũ atangĩgera werũ-inĩ rwa Steve Ngethe nĩ rwa Ngethe Steve na nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rũndathimaga mũno atĩ nuni ndakenire ndoimĩrĩra gwaku nĩkĩ because you are the way we nĩwe njĩra ũguo mwathani tondũ nĩwe njĩra rĩ kĩndũ kĩa mbere andũ menda gũkinya kũrĩ guothe mũndũ endaga gũkinya njĩra nĩ kwĩhoka Kristo kaingĩ mbere nĩ twanjagia na mwathani no kũwerũ-inĩ tũkona rĩrĩ andũ andeithia Sagodi wewe hapa umeniachilia kayamba ndĩhangie reke ndĩethere njĩra ĩno yaku nĩ tũikarire mũno wakira wihagie na rĩmwe agagwĩtaga kwĩra kijana unaona umejisaidia ugacoka ngukurekereirie wambe wĩteithie no rĩu tondũ nĩ wakĩgera wora waturura wakinya ũgakĩbindwo atĩrĩrĩ rĩu ũkĩmũcokerere wĩnyihĩtie tondũ ũgũgĩka atĩa no nginya rĩu ũmwĩnyihĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ mwathani nĩ ndagũtigire na nĩ ndatigire na njĩra yaku korwo nĩ ndetĩkĩrire ũndongorie rĩ nginyĩre makinya-inĩ maku rĩ nĩ ngiumĩrĩire harĩa hagĩrĩire but it's hard nĩ ũkũndũ ũkorwo wĩ mũritũ mũno nĩ ta gweterera kĩndũ ũtarona njugaga tondũ as much as henda kũiganĩra nĩ kũrĩ na aspect of faith wĩtĩkio mũnene muno na mwĩhoko na nĩ wererwo kĩndũ ũtarona kĩnjuga ona matu-inĩ nĩ tũkaga kwĩrĩrwo kĩndũ ũtarona nĩ kũritũ mũno nĩ kũritũhaga tondũ rĩu kĩndũ gĩkĩ ndũrĩ wona ũrendwo ũgĩcreate meciria-inĩ maku through gwĩtĩkia warĩkia gwĩtĩkia wĩtĩkio nĩguo ũkirietaga ũheaga mũndũ itunda rĩa gweterera ona ũngĩrora rĩu ũrĩa hihi ũtariĩ nginya physically wĩrwo nĩ ũgatuĩka kĩndũ kĩega kĩngiuma ũkarigwo gũkahanĩka atĩa nduonaga ũrĩa haroka nĩ ũrigagwo mũno haroka haceke nĩ haceke na nĩ haritũhagĩra mũndũ no rĩu nĩho tuoka tũmere atĩrĩrĩ hĩndĩ wonaga ta haceke rĩ nĩ kũrĩ mũbango ũkoragwo wĩ wa Ngai na mũbango wa Ngai nĩguo ndoka nĩgetha tũingĩrie andũ thĩinĩ waguo mambe metaũkwo atĩrĩrĩ ũguo kwĩ hĩndĩ Ngai angĩkwĩra atĩrĩrĩ tamba we ũtithie hanini rĩ na ũreke ũyũ athiage nigetha nginya ũigue nigetha we wambe ũigue ũrĩa Ngai arenda Samueli era Saũlũ atĩrĩrĩ nĩ twakũra na ngombo ĩno yaku na twakinyũkia hamwe ona mwathiĩ kũmwe kũrĩa ũrathiĩ noguo ngombo ĩno ĩrathiĩ no nĩ kwenda wĩke atĩrĩrĩ Saũlũ mũtingĩtwarana na ngombo ĩno mĩtĩkĩrie ĩthiage mũkwambĩtie thabarĩ hamwe ta mwĩtĩkĩrie athiage we wambe ũtithie hanini ngũiguithie ũrĩa Ngai arenda nĩ tondũ waku wow wandirikania hĩndĩ ya of course COVID nĩ okire na maũndũ maingĩ but I feel like Ngai nĩ athrivaga in mutaratara na silence kana ana mũndũ ũkindĩrĩtie tabotige bagabaga tabotige ihenya rĩu wĩna rĩo Tome tuiguithanĩrie kaũndũ ndĩrenda gũkũigua ũrenda gũkwĩra na ndĩrenda bagabaga ndĩrenda indo ira take attention kuma kũrĩ nĩ twahorire na njĩra nene mũno na andũ aingĩ magĩcoka makĩĩcokera I feel like COVID time andũ aingĩ mũno nĩ mecokerire mũno so I think ona karugo gakwĩra abohorere nigetha mwathani akwĩre kũrĩa ũrathiĩ rĩ nĩ ũrabatara kahinda gaka kahinda nĩ kabata mũno na ihinda rĩrĩ nĩ rĩkũrĩria bata mũno nĩ tondũ we call it a defining moment nĩ ihinda rĩrĩa umaga angi witũ wĩtaũkĩtwo we wĩkĩ na ihinda rĩrĩ rĩkũrĩria tondũ rĩkũrĩria aku na Ngai no andũ aingĩ rĩ nĩrĩo magaga gũtaũkwo atĩrĩrĩ tondũ twakũrire na Reverend Ben rĩ na rĩu thaa ici ndĩramuona niwe ũratũhunjĩria mĩtambo-inĩ ya harĩa boĩ-inĩ wa rũcinĩ nĩwe wĩho rĩ mũndũ ũyũ athire harĩa atĩa ndwagĩrĩire kwambie kũ-develop roho wa ũiru kana wambie kũrigwo atĩrĩrĩ ingĩka atĩ ona niĩ nginya harĩa rĩ nĩ wega kũgĩa na that urge na kũgĩa na that desire no ndigagũtindĩke gĩkĩro-inĩ gĩa kũiguaga atĩrĩrĩ ta wĩna thĩna wambia kũ-develop ngoro rĩu Saũlũ erwo nĩ Samueli we ũikare haha ĩ nigetha we ngũiguithie ũrĩa Ngai arenda nĩ tondũ waku mwĩtĩkĩrie athiage rĩu haha Sonsis gwĩtĩkĩria mũndũ ũcio athiage nĩ aragũrire ngari nene gũgũkĩra mwĩtĩkĩrie athiage mwambĩrĩrie biacara nake na yake nĩ ikarĩte wega kwĩ yaku
itikiria mundu ucio athiage Samuel Saulu tereke ngombo yaku ihituke ithiage muhe njira tiga kumuhingiriria tiga kwambia gucindana nake na onogera in this situation hina tukirora ri kuringana na uria handikitwo ri ngombo of course ni mundu watungatagira mundu uyo koguo ona tungirehe riu ona context ini haoka ukarahi mundu uria urona embere ugiciria we urona ndagirwo ni gukorwo ndaraqualify turi andu gayo kidogo kidogo andu turi andu reke ngwire turi andu akwirigithania ungiurio we ni wagwo ni gukorwo wi urona niwe wageire gukorwo mbere ni riu ri taru we ni kwenda ngwire undu mwe no no gukoragwo haha gukiria andu muragia ukite hatia we ni kiureka hau moya atiriri kuringana na ikiro ciao their qualifications they are better than you we ni kiureka hau munaga ino no ngombo mundu no akirathi gia thi mundu ni kiekire ahitukiire ku na ni ngombo riu Samuel aramwira ni njui ni ngombo yaku mutirere bwemwe no I know yeah mutirere bwemwe no riri ni akuhitukite no reke ngwire na nugo level icio twikagirira ni ithuĩ twikagirira niguo irathi icio ni ithuĩ twikagirira niguo ungirora standards iria eru na standard cia Ngai auria twiragwo twi equal agitura ithuothe atuonaga we are very equal tondu ona ile ndĩrenda thathomaga kihumo handu wiragwo ndukahũrũrũka buti thathatũ na indo icio ciaku ciothe ona utangathi ungautiga haha ugatiga haha no utigire mundu ungi utigire mundu ungi kugu ithuĩ ni twikagirira na ndiĩ kĩndũ kĩu kĩrĩa kiumĩte na Ngai nĩwe wagĩtũmbire gĩa kuona ndĩ mwega kuri uria gukirangania tugwengania kwao gutiari kina matiari kina riu ciana ciangania cia thoma atia ciangira ciakirire ciakwa atia na riu ri na gutiri riu kindu kiuru tandu uria maturaga matuhurdite ni undu wa background cia miturire itu magatura matari metikira tuthie tondu moya atiriri na githe mami wao na baba wao matiahuraga kibarua gwakwa ciana ciakiri ciahitukire cia kwaku na nie ndandikaga nyina na ithe kahwa-ini gwitu ri majani-ini ma gwitu ri migunda-ini witu wa mbembe na mboco ri ciarĩmagĩrwo nĩ ithe na nyina ona ithe niwe twandĩkĩte wocimani atuhitukire ku ndirenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ wende kwaga thĩna wa ngoro wende kwaga thĩna wa meciria wende kwaga thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ndukanarore mundu gikiro kiria ari we wa mwe ethaine waku ni uhuthu akorwo no ngombo tu maitho-ini maku ni uhuthu akorwo tu no mundu wa tuhu tu maitho-ini maku ona no akirathi gia thi maitho-ini maku no okorwo Ngai ni oiga etikirio ahituke itikiria ngombo yaku ihituke hau kwanja irauga atiriri ungithoma ikiraga nginya you close the bracket into bracket nayo igikihituka you cross the bracket niki kiratuma hekirwo kaundu kau ati witikirie ngombo yaku ihituke nayo igikihituka ngwenda kwariria mundu ngwire atiriri ungigakora mundu murathime tiga gwitanga ni undu wake ni Ngai umwitikiritie ahituke aikoni ahotakire kuhituka voi arahituka voi araikuruka athiete na kuria Mikindani arathie Mombatha kugura ngari yake mwitikirie ahituke no muhurire ruhi we okorwo ni ureciragia ni ukugura mbere yake na nduri uragia nayo horera itikiria mundu ucio ahituke gutiri uhitukaga mundu atetikiritio ni Ngai and you see ni turaria nginya uhoro wa indo cia thina ni njega na ijugaga ni situmaga muturire ukorwo wi comfort ni nyendete indo cia na ni tuciendete na reke ngwire ni twahanana tutagacikua ai ni itumaga mundu akorwo sawa akorwo kwi andu riu twahanana ndiciendete muno ni njega but of course yeti ugicinyitirire ni ciukaga na igathira no turarora nginya maundu mangi maria sometimes tuimataukagwo maundu ta kugia ciana maundu ta kugia family you know maundu mangi ndungitaukwo tondu Ngai erutaga wira na njira ciake completely na no ngino iguaga he mundu uretha mwana agetha mwana na azini arenda then kwena opposite uyu ungi ndarenda no arathimitwo na 10 aheto 10 na ungi na riu ici 10 ri
ona ena thina muno nicio na ndarahota nginya ndarahota gucika ati maundu mangi tutimatagukagwo na nikio ngwiciria Ngai atigire maundu mangi mekiriga muno kwi maundu tukauma thina tutari twamatauku tutari na undu ucio niguo tumaga Ngai ri agituike wa mwanya tondu nie turite we oi hitho cia maundu mothe na nikio Deuteronomy 28:28 yugaga 29:29 yugaga hitho ciothe ni cia Jehova Deuteronomy 29:29 ati hitho ciothe ni cia Jehova no maundu maria atuguuririe ati no mo maitu uria akuguuririe niguo waku uria atari akuguriria uturaga we hitho-ini ya Ngai no koro andu metikira atiriri nigetha tuhote guthie riu in a smooth way ndiroiga tukindiria haria tutureho tondu Saul ndaturire hau ni erirwo atiriri ni gwa kahinda kanini twambe twaranirie nguiguithie uria Jehova arenda nguiguithie mugambo wa Ngai nguhariririe we ugithire ona ndugukorwo hana ta mundu uria wathire haria mbere riu umuthi twina maundu meri to no nginya kigo kia Ngai kihana ruhiu rwa njora rutemaga mwena uyu na twarugarura mwena uyu ngiri ona guo ni ugutema riu ugwati uria ningi ukoragwo naguo wiho ningi aria nao metikiririo mathie mbere ri mukuaga atia aria merirwo marugame hanini tukomonaga totari hakiri I saw something very interesting kuria wera wa TikTok warathimo na wahituka andu aria angi tiga kuona aya me haha thutha tamateciragia tamatare hakiri we nä ihinda rĩao rĩtakinyĩte nĩ Ngai ũmanyitĩte mambe marugame hanini we agagwĩtĩkĩria ũthiage na mbere in fact ona ũngĩririkana rũgano rwa nĩ Hana na Penina wĩ thĩinĩ wa roho kĩrĩkanĩro kiuga categorically Ngai nĩ ahingĩte nda ya mũndũ ũgwĩtwo Hana Ngai nĩ ahingĩte Ngai nĩ ahingĩte nda ya Hana agetĩkĩria Penina athiage nĩ amũthuri ũmwe imagine ona kuria methaga mwana ri pego no imwe wari go no iraruta wira yakinya guku kungikara no kumbe kuria methaga mwana ri no kumwe mamwethaga kundu kumwe the source ya mwana nimwe muthuri ni uyu nyumba nino nimwe environment nimwe the same environment no different ni kwagia mundu wetikirio ni Ngai athiage we amba ugie ciana mbere ya mundu uyu ugwati uria utumite nao andu angi maiguage mari humiliated imahinyiririo ngoro makaunangwo miturire na ukemena ndoka kwira mundu uria wothe uratwirorera o kuria uri ndugetikire kwambia riu ningi ngoro yaku guthumburagwo ni andu acio metikiririo mathiage mbere yaku ati tondu ni makuhothagia ati tondu ni makunyararite ati tondu matigutamburaga yani makuega ta kindu gia tuhu tondu we ni wambire kuhurundu hanini ni ngwenda witikire atiriri we Ngai etikiririe uthiage mbere ya Reverend Ben tamenya orona ni ndi thutha no tukite ni tukite twina sons izire ni tukite orona ithui riu ndwagiriire gukoragwo ukiona andu aria ngitamateciragia tondu we ni wetikiririo uthiage mbere ni tuonete andu aingi metikiririo mathiage mbere thiini wa kirikaniro magatuma andu aria angi maiguage tatungataga Ngai uria wama na mundu uria wa mbere ukoragwo aheanitwo kirira kiu wega ni mundu ugwitwo Hana and Penina na nä tå kå marora na njä ra ya kinyi na twambe tå kunde tå maä tå ikä nä getha tå cokererie twathi na mbere na kwaria horo wa gwä tä kä ra kana kwä tä kä ra harä thä inä wa må tå rä re ti wå iganä re ho aca nä å menye what is the lesson Ngai arageria kuga atä a må gä e na kahinda nake tokorwo nä gå kå hanä ria anakå hanä nä å ndå wa harä a å ragä thiä na tå gä cokereria nä å ndå wa gå korwo ngä kå nengeria cekeri nä kå hinya harä a thä inä wa star 317 hash gwä kä ra gatagatä ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 å coke å cagå re gathandå between box number 1 all the way to box number 5 weka ũguo ukorwo wi muhotani